Yes, Ziwani Poultry Farm otoria ngũgũtarĩirie to ngũkũ cia kienyeji cikoragwo cikĩrĩithio kuona ha gũtũrĩkithia matumbĩ nĩ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ nyoni cia ũthaka. Nyoni ici andũ airĩa aingĩ maicigaga mũndũ endaga nĩgetha wakiumĩra hwainĩ kana rĩrĩa wĩ kũu ũguo gwaku nyũmba ũkĩona gatutura gakĩũmbũka ũkamenya nĩ kwega, ũkona mbata, ũkona ingĩ ciĩtagwo nginya bantam. Gũkũ ndĩraigua nginya kwĩna kĩndũ gĩtagwo esakwĩrũ na mũthuri ũgũtũtarĩria rĩ akĩrĩ haha njamba. Ũhoro waku wĩkuo wega amba ũgeithie mwĩroreri nĩgetha ambe amenye rĩtwa rĩaku. Kama rĩtwa njĩtagwo Peter Kimani wa Kamande na ndutaga gũkũ Ziwani Poultry ndĩta farm manager. Tũkoragwo na indo nyingĩ thĩinĩ wa Ziwani Poultry. Tũrĩ na ngũkũ na tũndirai na kienyeji improved na ornamental birds na tũnyamũ twĩtagwo tũkwĩrũ. Variety iria mũhotete kũiga cia nyoni cia ũthaka hau niho ngwenda twambĩrĩrie. Tũkwambĩrĩria na irĩkũ? Nyoni iria twĩ nacio gũkũ cia ũthaka nĩ tũrĩ na nyoni ĩtagwo nganga, nĩ tũrĩ na nyoni ĩtagwo ndutura na ndutura nĩ maita matatũ. Nĩ harĩ ndutura ĩtagwo fantail na nĩ harĩ ndutura cia kawaida na nĩ harĩ ndutura ĩngĩ ĩtagwo porter. Icio twĩ nacio thĩinĩ wa Ziwani Poultry Farm. Naguo mũthemba wa mbata rĩ hihi mwĩna mĩthemba ĩrĩkũ ya mbata ĩrĩa ĩ gũkũ? Mbata twĩna mĩthemba mĩingĩ, nĩ harĩ ici ciĩkaine ciĩtagwo geese ci nene, nĩ kũrĩ mbata twĩ nacio ciĩtagwo Pekin cia white, nĩ kũrĩ mbata twĩ nacio ciĩtagwo black Swedish na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo blue Swedish na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo rowan na nĩ kũrĩ Indian runner. Ndutura gũkorwo atĩ nĩ gatutura nĩ kanyoni kanini gwĩciria he irio iria mũkorwo mũthondekete specific cia ici nĩ cia ndutura. Hihi mũheaga irio mũthemba ũrĩkũ? Ndutura itirĩ irio special, ndutura iria irĩagwo nĩ ngũkũ, nĩ nyoni ta ngũkũ na ningĩ nĩ ũcirekagĩria cikeyethera gũkũ nja. Kĩrĩa ũngĩcigitĩra nacio no anga kĩihũ kana hũngũ, indo ta icio. Hihi nĩgetha tũtinie thogora wa irio cia ngũkũ rĩ nĩkĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩka mwĩta Ziwani Poultry Farm? Nĩ tũrehete kĩrĩa ngisi ciĩtagwo black soldier flies na icio cirateithĩrĩria na igunyũ icio ciacio nĩ ciĩtagwo maggots. Igunyũ icio ona cia neneha tugaciũmithia tugathĩa tugetukanĩria irio nĩgetha tũgakati cost ya irio tondũ irio nĩ igĩte na goro mũno. Na bata wa maggot kana igunyũ icio tũrata rĩu tũkũruta rĩu hau rĩ cigũkorwo ciĩna bata ũrĩkũ? Nĩ iteithagĩrĩria tondũ ũngĩ compare kĩrĩa protein content ya maggot na ya fish meal ya maggot igũrũ to ya fish meal nĩ 40%, ya maggot nĩ 60%. Koguo nĩ ĩrateithĩrĩria ngũkũ gũkũra na ihenya kana nyoni gũkũra na ihenya na gwĩkĩra nyama na ihenya. Na hau niho mwĩroreri tũgwetaga atĩ ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩngĩ rĩrĩa rĩkũhota gũteithĩrĩria we gũkorwo ũkĩhota ku reduce cost ya kĩrĩa ũrahota gũkorwo ũkĩrĩma nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ wa bata mũno. Ũyũ ta ũrĩa Ziwani Poultry Farm mahotete gũka na idea ĩyo ya kũhota gwĩthondekera igunyũ icio cigwĩtwo black soldier fly nĩgetha ĩkahota kũmateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ku reduce cost ya irio. Na ningĩ ngwĩraga o rĩrĩa ũrarĩkia gũkorwo ũkĩrora kana ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ kwĩgĩrĩra irio ciakwa kũrĩa nduka-inĩ nĩgetha hote kũhe ngũkũ ciakwa, nao Equity hau nĩo mokagĩra nĩgetha magatigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ mahota gũgũteithia we wĩ ta mũrĩmi. Ona ningĩ garama ũngĩkorwo wĩ igũrũ nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ kĩwango kĩa mbia iria ngũhota kũrĩma nacio ngũkũ ciakwa nĩ ici, na nĩ ona ngĩruta ka idea kangĩ kerũ nĩ ngũmenderia na mahote gũkorwo makĩhe mbia cia kũhota gwĩka kaũndũ kau na hote gũgatheremia na hote gwatwarĩra nginya neighbor wakwa reduce cost ya production. Na thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ he mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgia ngũkũ kana njui ta ici, hihi he indo iria ingĩ cingĩkorwo cikĩgia ngũkũ rĩrĩa ciakorwo cigĩkũra gũkũ? Kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga ngũkũ mũno kana nyoni wa mbere nĩ rwĩgĩ, wa kerĩ nĩ mbĩa, na mbĩa nĩyo ĩkocagia ũhoro wa mĩrimũ tondũ nĩyo ĩtambagia mĩrimũ kuma kĩaga gĩkĩ gũthiĩ kĩaga gĩkĩ kĩngĩ. Na angĩkorwo ngũkũ tuge tũcui fulani twĩna thĩna wa kĩndũ ta coccidiosis, mbĩa ĩngĩũka ĩrĩa irio hau ĩkinyange kĩoro kĩu gĩa tũcui tũu ĩgũtwara kĩaga-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrũa nakĩo mũno nĩ mbĩa. Mbĩa nĩ ũndũ wa transmit mĩrimũ ĩyo gũtwara kũrĩ ngũkũ iria ingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga tũcui mũno kana ngũkũ nyingĩ nĩ ũhoro wa coccidiosis, ũhoro wa homa, na icio mau nĩ maũndũ marĩa tũhũranaga namo mũno. Ũndũ angĩkorwo ĩna mũrimũ ta ũcio nĩ twethaga ndawa ĩrĩa tũngĩcihe nĩgetha cikahona itikambie gũkua tondũ ũngĩrekereria nĩ cigũkua. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa atwĩrorera nĩ mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ cia ũthaka, hihi ũngĩenda kũmũtara atĩa? Kĩndũ kĩa mbere ũkĩambĩrĩria ũrĩmi no nginya wambe ũkorwo na space na no nginya ũkorwo wakĩire kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrĩithia.
ya kerĩ no nginya ũkorwo na passion iyo ya kĩndũ kĩu. Ndũngĩrĩithia kĩndũ ũtarĩ na passion yakĩo. Wĩna passion ya kĩndũ kĩu nĩ kĩhotaga gwĩka wega, nĩ gĩkũraga wega tondũ nĩ kĩragũkenia ngoro-inĩ, already kĩ ngoro-inĩ yaku. Ya kerĩ nĩ gũgĩakĩra handũ harĩa gĩgũikara, tondũ ndũngiuga ũkũrĩithia kĩndũ ũcoke ũkĩige gĩikare nja kana gĩikare gĩthaka. No nginya ũgĩakĩre handũ hega harĩa gĩgũkũrĩra. Wa gatatũ nĩ gũkĩgitĩra kumana na mĩrimũ na predators. Wa kana nĩ irio na maĩ matheru na irio quality. No wĩthondekere irio na gũkorwo wĩna formula ya gũthondeka irio icio. Koguo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũrora ũkĩambia kũrĩithia itha nĩ mbata kana nĩ ndutura, kĩndũ ta kĩu. Tukĩrĩkĩrĩria no nyende kũmenya gwakinya nĩ gũtũrĩkithia matumbĩ, tondũ nĩ ndakĩigua gũkũ kũrĩ ona hacarĩ ta twĩrĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩkithagĩria matumbĩ ma mbata ona ma ndutura rĩ, no inyuĩ mũgwĩtũrĩkithia kana ona nyoni iria ingĩ cia ũthaka cikĩrĩ gũkũ? Wa mbere mbata nĩ ithuĩ twĩtũrĩkithagĩria, tondũ nĩ irakĩrekia tũgatũrĩkia tũcui tũkendia. Ndutura kĩrĩa twĩkaga rĩrĩ, ihinda rĩao rĩa gũtũrĩka ti ũndũ ũmwe na rĩa ngũkũ kana rĩa mbata. Ndutura tũrekaga cigakomereria matumbĩ cigatũrĩkia arĩ cio ciene, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndutura nĩyo ĩheagĩra mwana irio. Mwana wa ndutura aheagwo nĩ ithe na nyina, mateithanagia kũhe irio na nginya gũkomereria iteithanagia. Koguo ndũngĩoya itumbĩ rĩu ũthiĩ ũcarĩkie ũmĩrehere kana ndĩũĩ nĩ kaũ, ndĩngĩrera kana kau. Kĩrĩa wĩkaga nĩ gũtigana nacio, bata nĩ ũkorwo cithondekeire handũ hega, kaga kega kena nyeki nĩgetha ĩhote kũrekeria hau na ĩhote gũkomereria na ĩcarĩkie twana na erere wega. Tũgwetere bei ya indo mwanya mwanya iria mũkoretwo mũkũrĩtie gũkũ, na ningĩ nĩkĩ gĩtũma ĩno ĩna goro, ĩno ĩna kĩ, ĩno ĩrauma ũũ, ĩno ĩrauma ũũ? Mũrĩmi angĩbatara kũgũra mbata, gacui kayo ka mbata, gacui ka mbata kaumaga 400 ka mũthenya ũmwe. Hakinya mweri ũmwe kaumaga 1000. Mbata ĩ ng'ima yumaga, ongorwo nĩ ta pekini cia white yumaga 3000. Ongorwo nĩ geese yumaga 4500. Ongorwo nĩ ici ingĩ black Swedish kana blue Swedish icio ciumaga 3500 ĩmwe, pia nĩ 7000. Ongorwo nĩ ndutura ndĩrĩ kana, ĩtiendagia kana ka ndutura, to kana kareragwo nĩ nyina, ndũngĩthiĩ gũkahe irio, kareragwo nĩ nyina nginya gagakũra. Rĩu ndutura ĩ ng'ima nĩ kũrĩ ici cia kawaida ciumaga 500 ĩmwe, pia yumaga 1000. Na nĩ kũrĩ ici cross ya kawaida ya cross na ya fantail ciumaga pia yumaga 3000. Fantail nacio pia yumaga 6000. Nĩ kũrĩ ici ingĩ ciĩtagwo porter doves, icio ciumaga 20,000 pia. Nĩ ũndũ waku we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, ona ningĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ angĩ mena ciũria nyingĩ, na mũno kwanja arĩa manjũragia ũhoro wĩgiĩ Equity. Mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ, Kĩmiti nĩ ingĩenda ngombo icio rĩ, ingĩteithĩka atĩa? Nĩ ingĩenda mũke mũcere gwakwa rĩ, ingĩteithĩka atĩa? Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja ya thimũ yaku, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na tũgũkorwo tũgĩgũcokeria o kahinda atarĩ kũraihu o thĩinĩ wa namba ĩno 22488 22488. Ũtwandĩkĩrĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria gĩothe. Nĩ welcome.